Mukiro-ini wa reli mwena wa githaria 45 kaunti-ini ya Kiambu, John Maina ni bindi arongania bao na miti ya matigari ma mukawa araigite thutha wa kumomorero rucini rwa Jumatano. Maina ndari no ndungi otiga kuoba murigo uyu akawendie tangu. Ndari mundu akamukaruga riu ndahuta na riu huthite na bado demo yang umomori uyu uri obutite makiria ma onjoria 2,000 aria mareunagira mugate wao wa o muthenya kuria maretaga thoko kuratwika urugamiriri wa reli niguo tabaniti mibango eno ugutemera njira reli ya kuma na nyuki nginya Nairobi. Kibanda giakwa kiria nyendagiria haria ri ni maramomorire utuko marahura kira kitu panti na brush yakwa cirathi ciothe nurona madam riu nie ndiraigua uru muno tondu ndirarigwo ngwambiriria biashara iriku na ni tofia ndacokaniriire nigetha hingure biashara iyo na kwina corona ri tanjira itu kurora kunyumba ni cierekeire kurihwo tutire gya kuria tutire gya kunywa mundu akiraga rucini agetha ciringi 5 ni uguthie gura cumbe ni uguthie gura majani nigetha ciona cione uboco wa kuria riu tukoria atiri twamamorerwo marenda gututwara ku gicunji kinene kia onjoria ya mugite ni aria mabutiro mawira thutha wa mututhuko wa COVID-19 na thoko-ini no mokite kwiyethera wagiriru kiba kiao kiri kurigo kuria mekurora thutha-ini uyu ni amuthoko iri makubiriire ni ya githurai no indi nyundu wa mugiginyano wa andu othe matingeiganira kuo turia tuikare gutwenyihitie ni ro murimu uri kuo koro meterera murimu kwa gweri maconga twiri atiri herai haha tumoni ha mukwenderia hindu tugegwa ni wega undu ingienda andu othe uguo tukorwo tunyindanite aria me haria na aria marutagira mawira ma haha uguo twetherwo handu tungirutagira wira tuguthumbũrwo. Utongoria wa matura mari marigiceirie na thoko eno ugite onjoria ya ni mangirabeiro kanya mabote kwibanga no ende gukiri uguo mibango ni yambiriirie niguo kumenya kuria mekuthamirio na twakimaka muno ni kuona andu areri uguo maragiukire na wira uria makirutite ni wira mucafu muno mokite guku makahurira andu aitu a thoko makaunanga biashara cia andu na magathukangia irio. Ihoya riria ingeikia gwe thirikari itu nene ni thoko eno turakiruha githurai ni thoko eno turakiruha githurai metikire tu magerie uria thoko iria ingirika na ihenya. Phase 1 yarika manjiririe phase 2 nigetha andu aya a githurai aya mamomoreirwo na aria angi mekuo marenderia guku bara mambe matwarwo thoko-ini iria iwe ngigithia na mbere ona gukiri uguciraniro ici citeiganirie ngoro ciao makiuga maturite merirwo kuthamio ciraniro iria itakinyanagira yite da chairman tha ici ni huru thimu ni andu ingi muno makinjira matina gya kuona gya kunyuna ni hoti wakwa ni munini muno kwoguo ri ni ndeiganira undu ucio wahanika andu acio mero mathina bena guikara hau marenderia nginya marikirio thoko ria nene thoko cia mutindwa na mwiki onacio cigereirio kageri-ini o gaka. Ngiribotera Inoro TV ndeitũra-inĩ ria gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.